Unyitanĩri wa aciari atongoria makanitha hamwe na ikundi cia muingi niguo uracũngĩrĩirie maabitha a borithi guikia ngono atwarithia matatu ici iria inonanagia nyimbo cia urathoni. After a public complaint that those matatus are showing pornographic video content while they are traveling all the way from Mutwapa to town or back, we have already, the complainant gave us a number which we traced the matatu. We've actually arrested the matatu driver and the conductor. Aikari gicigo giki maugite ngari ici ikoragwo na inegene muno kumana na nyimbo iria ikoragwo igithakwo cia urathoni, undu uria ukoragwo ari wa giconoko makiria riria me hamwe na ciana ciao. Tunapitia shida because tukiwa hapa ndani we can't even listen, even somebody is calling you can't hear. There are so many things happening. Iyo bezi inakuwa nyingi inatuhat. Need to remove all the screens in the matatus. That would be much appropriate. Yeah? All of them, not only Mtwapa, even Bamburi and all other matatus, honestly. Too much. But I'm telling you, all the matatus. Because me, I move around a lot with according to my work, what I do. So what I think is all the matatus, they need to remove all the screens. Maafitha borithi unyitanĩire na maafitha kamĩtĩ ya gũthũrima thenema iria cionanagio kũrĩ muingi KFCB nĩ marahotire guikia ngono atwarithia ngari arĩa marakunyanĩirwo nĩ muingi. Andũ erũ matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kũhingũrĩrwo thitango ya kuonania mbica cia urathoni kũrĩ muingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.